Wendo nĩ rĩathani, wendo nĩ rĩtana. Na tondũ niĩ nĩ ngwendete nĩkĩo nyumagarĩte ngathiĩ o kaunti ya Laikipia kũrĩa o ta ũrĩa njũkĩ ĩkoragwo ĩkiuma na thutha na mahũa, nyumanĩte thutha na mahũa maya marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ gĩtiribũ gĩa gũkorwo tũkĩonania wendo, na mahũa nĩmo kĩonanagia wendo. No wendo wa mahũa rĩ, no kinya ũkorwo wendete tĩri, ũkorwo wendete mbeca, na tondũ ũrĩmi witũ nĩ wa mbeca rĩ, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũnyitanĩre tabarĩra-inĩ yaku ya Kayũ ka Mũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM, tũkorwo tũkĩarĩrĩria cia mahũa, mahũa ma Fresh Gold Kenya Limited, arĩa marakorirwo makĩheo ngũga atĩ nĩo kambuni ĩrĩa ĩrĩmĩte mahũa ũrĩa kwagĩrĩire. Mahũa maya rĩ, mamarĩmaga atĩa? Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya tondũ ndĩranyitwo ũgeni gũkũ, tũkorwo tũgĩtarĩrio maũndũ maya. Tũtikĩingĩre mũciĩ ũyũ ĩ, wone ma maya mahũa nĩ maku. Mahũa mothe marĩa ngũkorwo ngĩenda, matiribũ maya ma Valentine nĩ ngũkorwo ngĩona. Mahũa nĩ kuona. Mekuo? Ĩĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ũthiĩte na mbere na kwĩrorera ceceni yaku ya mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ tabarĩra yaku ya Kayũ ka Mũrĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtikiumagarĩte nĩgetha tondũ Valentine nĩ ĩgĩkinyire rĩ, niĩ ngakorwo ngĩgwethera mahũa, na ndĩramenyithio mahũa nĩ maingĩ. Okorwo we wendaga ihũa itune, okorwo wendaga rĩa rangi ũyũ, na ihũa rĩngĩ rĩothe ũkoragwo ũkĩenda, niĩ nĩ nyumagarĩte nĩgetha ngũmathĩre mahũa maya mothe, nguonie wendo wakwa harĩ we nĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete kinya kaunti ya Laikipia nĩ mũgũnda-inĩ wa Fresh Gold, arĩa marakorirwo magĩtugwo ngerenwa ya gũkorwo mehotanĩire gũkorwo makĩrĩma mahũa ma bũrũri wa Kenya ũrĩa kwagĩrĩire. No ngenda kũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi we rĩ, nĩ wĩrĩga kũheo kahũa? Niĩ nĩ ngũkũhe ihũa, no itanakũhe ihũa rĩ, tũtikĩambe tũmenye mahũa rĩ hihi nĩ makĩ, tondũ ndĩna mũthuri ũgwĩtwo John haha atũtarĩrie rĩ, mahũa rĩ manjanirie nakũ. Bwana John? Yes. Hi, wathiũrũrũkia mũgũnda ndamaka ĩ, ndarigwo mama rĩ, mahũa ngugete nĩ ngũkuĩra mwĩroreri wakwa rĩu, ona ndiagĩtukanĩrwo ngũmũkuĩra rĩrĩkũ? Nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Nĩwe ũgũcagũra rĩrĩa rĩgũgũkenia. Nake nĩwe ũgwĩcagũrĩra. No nyende gũkwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria we nĩ wĩũ, na gũkũ nĩkũ, na gũkũ maũndũ marĩa mwĩkĩte ma magegania ũũ rĩ, ĩ hihi nĩ tũkũmathomithia mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ tũkũmathomithia na nĩ makũnyita tondũ ti maũndũ maritũ. Gũkũ nĩ mũgũnda gwĩtagwo Fresh Gold, na niĩ njĩtagwo John wa Karĩmi, nĩ niĩ farm manager mũgũnda ũyũ, na toguo waigua nĩ ithuĩ tũragĩcindire ngerenwa ĩyo wagweta. Ngerenwa ĩyo ĩtagwo Farmers Award Scheme. Farmers Award Scheme. Ĩkoragwo ministry-inĩ ya ngirigaca, no manyitanĩire na non-governmental kĩrĩa na non-governmental cia gũ supply madawa mĩgũnda-inĩ na fertilizer na kĩ, makanyitanĩra makona matuge arĩmi arĩa mararuta ũrĩmi wega, na to gũkũria mahũa mega kana irio njega, ona ũrĩa mararora marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa mararirĩti na kinya communities iria maraikarania nacio kũrĩa mararutĩra wĩra. Kwĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrona anyitĩte mahũa, ũkauga mũrĩmi onawe nĩ ũmenyaga maũndũ maya, ndĩmeraga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ. Tene twambe tũtarĩrie mũndũ ũrona anyitĩte mahũa mũthenya wa ũmũthĩ, bata wa ihũa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ ũrĩkũ? Na nĩ tũgũkorwo tũkĩgweta Valentine, no twambe tũrore mahũa mahũthĩkaga kũ na bata ũyũ ũkagĩra ha. Mahũa maya tũrĩmaga gũkũ rĩ, kũrĩ andũ aingĩ meciragia mathiaga anga gũthondeka ndawa, atĩ kũrĩ indo irĩaga mahũa maya, hatirĩ ũndũ ta ũcio. Mahũa maya nĩ mothaka, ũthaka peke yake. Rĩrĩa wathiĩ kuona mũndũ rĩngĩ nĩ mũrwaru e thibitarĩ, ũkamũtwarĩra kĩrembo kĩa mahũa, ona akĩmĩona ĩ hau gĩtanda-inĩ rĩ, ĩkamũgucĩrĩria kinya akaigua kũhona. Akorwo nĩ mũndũ ũrenda gũkenia, nĩ ũrenda mũndũ ũmuonie nĩ ũmwendete na kĩ ta Valentine ĩyo ũragwetha, ũkamũhe kahũa ka rendi, akaigua kamũkenia ngoro, na akaririkana wendo waku harĩ we. Ũngĩthiĩ mathiko ũgathiĩ na ihũa ta rĩrĩ uma narĩo rĩa yellow, it's golden, na gold rĩ, it's everlasting. Rĩu rĩrĩa twĩ mathiko-inĩ tũkoragwo tũkĩririkania atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ nĩ it's everlasting, ona ũyũ watũtiga rĩ, no ariũkĩra. Bwana Karemi, nĩ wanjia kũhutia, ndaigua ona kĩhunjio nĩ kĩanjia kũrikĩra, na tondũ nĩ hĩndĩ tũranjia tabarĩra rĩ, nĩ twende tũtaũkĩrwo makĩria. Bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũkoragwo tũhĩmbĩirie ona to ũrĩmi, ona ũhũthĩri wa mahũa ũrĩa thĩ cia na nja ikoragwo ciamũkĩrĩte. Na nja rĩ, andũ arĩa level ĩrĩa makinyĩte ya kũhũthĩra mahũa rĩ, nĩ meiganĩtie mũtũrĩre-inĩ na maũndũ maya mangĩ mothe. Kũhũthĩra mahũa Kenya gũkũ nĩ ta luxury. No gĩgakinya level ĩyo ya luxury rĩ, wambie ũkorwo ũhũnĩte nda, wĩna nyũmba njega, ngari wĩnayo nene, nĩgetha rĩu ũkinye atĩ nĩ ũrĩhũthagĩra mbia ciaku kũgũra mahũa ma gwĩkenia. Nyonaga andũ magĩthaka mũno makiuga niĩ handũ ha ũndehere mahũa rĩ, ndũndehere spinach, niĩ twarĩkia gũ celebrate hwainĩ tũrĩe nacio gakima. Rĩu hau nĩho. Hau nĩho. Ona nĩ ũrĩgĩthiĩ kuona mũndũ thibitarĩ na ndarĩhĩte Na mbirũ ya ndũrĩmũrĩhĩire thibitarĩ. Mbirũ anjie kũmũtwarĩra mahũa. Ũmũtwarĩre mahũa handũ ha ũmũtwarĩre irigũ kana mbia cia kũmũteithĩrĩria Ũguo kũrĩha twambe mbirũ. Twĩhũne, Twambe tũhũne, tũcoke tũthiĩ haha hangĩ. Tũcoke rĩu No tondũ twambĩrĩrie. no tũrakiuma ũrĩmi-inĩ wa kũhũna tũgathiĩ haha hangĩ rĩ, ndwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa mahũa, no nĩ ikereka rĩa kerĩ. Haha ndĩrenda twambe tũmũrĩke hihi thoko cia na nja, tondũ nĩkuo ũrakĩnjĩra atĩ gwĩkoragwo na thoko nyingĩ rĩ, thoko ici ikoragwo kũ, kana hihi woyaga mahũa ũgathiĩ ũgatwara wĩhũka, kana ũmatwarangaga atĩa? Nĩ harĩ thoko ĩtagwo auction kũrĩa kĩrĩa Holland. Nĩ kũrĩ auction kadhaa. Kũu rĩu mahũa nĩkuo mathiaga kwendio in an auction. Mũndũ wothe ũkũrĩtie mahũa na ndarĩ na mũndũ aratwarĩra direct mahũa, mathiaga he auction. Rĩu mahũa maku rĩ, makũgũrwo kũringana na ũrĩa ũmakũrĩtie wega, nĩ ma quality njega, mena ũraihu ũrĩa wagĩrĩire, mena bud size ĩrĩa yagĩrĩire, ũgũtwara mahũa kũu. Rĩu magũthiĩ gũ compete na mahũa mangĩ ma kuma Ethiopia, ma kuma country ingĩ, kũu nĩkuo magũthiĩ gũ compete. Rĩu ũgĩkũria mahũa maku, ũmenye ũrĩa ũgũkũria na cost ĩ thĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha makinya kũrĩa gũ compete na andũ arĩa ũra compete nao rĩ, nĩwe ona makũrĩtie tawe, no kinya ihũa rĩaku rĩkorwo rĩ rĩega. Ngĩrora mahũa marĩa mwĩnamo, ti itherũ nĩ marecindanĩra, nĩ marehotanĩra gĩkĩro ona gĩa kumanaga na nja. No nyende kũmenya inyuĩ ta mũgũnda ta ũyũ, itua rĩa gũkorwo mũkiuga mũtikwenda mbembe, mũtikwenda mboco, mũkwenda mahũa, mwatuire rĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mũrĩmĩte kana mũmarĩmaga kuo ta mũgũnda, kana nĩ ĩka cigana, na nĩ atĩa mwĩkaga? Twambĩrĩirie mwaka wa 2015, nĩrĩo twambĩrĩirie gwaka greenhouses ici, tondũ gũkũ environment ya gũkũ rĩ, the climatic condition rĩ, nĩ njega biũ ya gũkũria mahũa. Twambirie 2015, na ihũa rĩrĩ rĩ, it's a high value crop. Ũguo ũgĩkũria kũndũ ta gũkũ rĩ, ihũa rĩrĩ nĩ rĩgũciara mahũa maingĩ, ũka export mahũa maingĩ, na noguo ũgũkĩmĩki mbia nyingĩ, na ihũa rĩaku rĩgakorwo rĩrĩ iraihu ũrĩa rĩrendekana, na kĩrĩa rĩna kĩongo kĩnene ũrĩa kĩrendekana. Ũguo rĩ, gũkũ Laikipia rĩ, ta gũkũ tũrĩ rĩ, nĩ kwega mũno gwa gũkũria mahũa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmatarĩria ihũa rĩrĩa rĩragũtwarwo, rĩraga gũtwarwo rĩigana ũũ, rĩkaga gũtwarwo rĩigana ũũ, rĩgatwarwo ihũa iraihu ũũ nĩkĩ. No nyende gũtaũkĩrwo makĩria, fresh gold nĩ kuga atĩa? Niĩ rĩtwa rĩu rĩrĩa ndaiguire rĩa gwetwo kũrĩa, ndaiguire tarĩ mũndũ wĩna ũma atĩ nĩ thahabu enayo, na nĩ thahabu fresh. Ta tũtaũkĩrie, ta tũtarĩrie o hanini tu. Gũkũ Laikipia rĩ, ta gũkũ rĩu tũkire kũrĩma mahũa rĩ, gũtirĩ kwarĩmwo kuma thĩ yombirwo. Ũguo gũkũ kĩrĩma ũguo kĩndũ kĩrendekana gũkũ no tũmaĩ. Tũmaĩ twaitĩka ũguo tũnini, ihũa rĩu rĩgũkũra rĩkũre wega biũ na rĩhingũke wega. Ũguo rĩ, ĩno nĩ gold ĩtarĩ kĩrĩa Ĩtarĩ ĩtarĩ tapped, yahutithio ĩtarĩ rĩngĩ. Yahutio rĩngĩ. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũkũ gũtirĩ kwarĩmwo. Arabu ihũa rĩrĩ nĩ fresh. It's fresh produce. It's a fresh product. Rĩu hakiuma rĩtwa rĩu rĩretwo kĩ? Fresh Gold. Gold. Ikereka rĩrĩa tũrakoretwo tũthiĩte kũrĩa tũkĩheo ngenano iria gwatuĩkire, inyuĩ mwĩ large scale farmer, nĩ mũrĩmi ũrĩmĩte handũ hanene ma. No nyende gũtaũkĩrwo mũgũnda wanyu ũigana atĩa, na hihi kana wothe wĩna greenhouse, kana kwĩ mahũa mũrĩmaga kũrĩa nja, kana gũthiangaga atĩa? Okay, mahũa maitũ mothe rĩ, tũrĩmaga greenhouse thĩinĩ. Twĩna ĩka 40 cia mahũa na greenhouse nĩ 8. Ũguo greenhouse, ĩyo greenhouse rĩ, nĩ ya ĩka 5. O greenhouse ĩna ĩka 5? Ĩna ĩka 5. Nyũmba ĩno ndĩrona nĩ humbĩre. O nyũmba ĩna mahũa ngũrani. Ta tũtarĩrie mahũa maya, ũranjĩra kwĩna mahũa kinya mena marĩtwa marangenia biũ. Na ndigũkorwo ngĩmagweta haha mũndũ ndagakorwo akiuga ũũ athire kũnyanĩka kameme-inĩ, no nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩgweta na nĩegũkĩmenya. Nĩma. Nĩ marĩkũ mahũa maya? Twĩna mahũa type nyingĩ. Rĩu ta mũgũnda ũyũ wothe rĩ, twĩna variety cia mahũa ta 20. Na mothe maroka in different colors. Gũtirĩ rĩhanaine na rĩngĩ. Ona no wone rĩrĩ rĩhana atĩ nĩ rĩa red, wone red ĩngĩ wĩcirie nĩ ihanaine, ciĩna ũtiganu. Kinya mathangũ nĩ magũikara ta matakũhanana. Ũguo variety twĩ nacio ta 20 cia mahũa. Ta tũtarĩrie o variety ta iria ihũthĩkaga mũno kana ta iria mũĩ atĩ mũkenya nĩ egũkorwo akĩnyita nĩ mahũa marĩkũ maya? Nĩ tũkoragwo na ihũa rĩa red. Nĩrĩo rĩrĩ? Ĩĩ. Rĩu thoko yayo nene rĩ, nĩ ta Valentines. Valentines nĩyo thoko nene mũno ya red flower. No ihũa rĩu rĩtithiaga rĩrĩike. Matukanagio me maingĩ nĩgetha moneke me mega na magucĩrĩrie. Rĩu maya no matukanio na white. Kahinda ka Valentines mũno nĩ matwarana na white. Ũguo bei ya ihũa rĩrĩ rĩa red rĩ thaa ici rĩ igũrũ, na rĩa white ona rĩo rĩ igũrũ. Ona maya mangĩ kĩhinda ta gĩkĩ mahũa mena bei njega mũno. Mahũa maya ũranjĩra, mahũa marĩa njemanagia na gũkũ, mahũa marĩa ndanareherwo rĩ, atĩ matikorwo me mahũa marĩa mathiĩte magacoka magĩũka? Matithiaga magacoka, marĩa mathiĩ mathiaga magathiĩ biũ. No marĩa tũrarora haha tũkona rĩrĩ rĩtikinyanĩirie ikĩro cia export rĩ, rĩtigagwo gũkũ Kenya, na mamwe nĩ mendagio kinya gũkũ Nairobi, nĩmo rĩu twendagĩrio. Nĩ tũrore ihũa rĩrĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtwara nginya kũrĩa marakorwo magĩkwo grading, no twende gũtaũkĩrwo hanini. Ihũa nĩgetha rĩtuĩke nĩ rĩakinyanĩria gĩkĩro ta kĩrĩa kĩa export rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ rĩagĩrĩire nĩ gũkorwo nakĩo? Wa mbere tũroraga ũraihu wa ihũa. Mendagio kuma sentimita 35 kinya sentimita 80. Ũguo rĩ, o ũrĩa rĩrĩ iraihu rĩ, noguo rĩragũrwo mbia nyingĩ. Ihũa iraihu, mbia njega. Kahũa gakuhĩ, mbia nyinyi. Nĩ rĩcokaga rĩkarorwo head size, tũmĩtaga head size. Kĩongo gĩkĩ kĩa ihũa rĩ, kĩigana atĩa? Kongo kanini, mbia nini. Kongo kanenanene, mbia nyingĩ. Nĩ maũndũ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩgetha ihũa rĩakwa rĩraihe na rĩgĩe kongo kanenanene. Ũguo no nginya rĩkorwo rĩgĩtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. No nginya rĩtungatwo Nĩ ũrĩa ikereka kwagĩrĩire. rĩa kerĩ. No haha ndĩrenda gũkorwo tũgĩtaũkĩrwo mũkenya nĩgetha atuĩke atĩ ona nĩ agũkorwo akĩingĩrĩra biacara ta ĩno, nĩ maũndũ marĩkũ hihi agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrora mũgũnda ta gũkũ? Ugaga gũkũ atĩ kwĩ high latitude kana wamĩta ndũ? Gũkũ nĩ low altitude. Nĩ ta kuga atĩ ũguo rĩu na ruga ya mũndũ agũkorwo akĩnyita? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kuma harĩa iria-inĩ rĩ, ũrĩ igũrũ handũ haigana atĩa? Ĩyo nĩyo ĩtagwo meters above sea level. Wĩ igũrũ mũno rĩ, noguo gũkoragwo na heho na noguo mahũa matekaga wega. No wĩ thĩ rĩ, rĩu ta gũkũ tũrĩ rĩ, mahũa nĩ mekaga wega mũno na nĩ maciaraga maingĩ na nĩ maciaraga na ihenya. Bwana Karimi, niĩ mahũa makwa nĩ ndoka nĩ ndamahanda attitude ĩyo ũragweta, ndirĩ ndĩranyitithania wega biũ. Ĩĩ, nĩyo, nĩyo Na attitude. nĩyo ĩyo. Na ngwenda makorwo magĩkũra wega biũ, no nĩ ngwenda gũkorwo ngĩthondeka thendi. Na thendi tondũ ĩragĩtuĩka atĩ nĩ kũringana kinya na ũrĩa nja gũikaire rĩ, ngũmendia rĩ na nĩ mahũa marĩkũ ngũkorwo ngĩendia? No kinya wĩke timing na no kinya ũrore calendar ya occasions cia mahũa. Rĩu ta mweri wa kerĩ rĩ, kwĩna Valentines. Nĩho haha tũrĩ. Nĩho haha tũrĩ rĩu. Mweri wa gatatũ rĩ, kwĩna Mother's Day na kwĩna International Women's Day. Mweri wa kana ndũrakĩririkana kwĩna Easter. Na ũtanahĩtũka mweri wa gatatũ rĩ, birthday ya mũrĩmi digital rĩ, nĩho yũkagĩra na nĩ arenda mahũa maingĩ biũ. Mahũa nĩ akamona. Mahũa nĩ tũkamũtũmĩra. Hau nĩ hega makĩria. No no nyende gũtaũkĩrwo mweri ta ũyũ wa kerĩ rĩ, ũranjĩra nĩ ihũa rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ. Rĩa rendi rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ. Nĩrĩo rĩa wendo. Ĩĩ, no rĩgũkua mangĩ maingĩ tondũ no kinya marĩtukanio makĩroreke wega. Ngĩtũmĩra mũndũ ndikamũtũmĩre o rĩa rendi tu. Ndũkamũtũmĩre o rĩa rendi tondũ onawe wathiĩ kũgũra ũragũra o rĩa rendi peke yake, nĩ ũkũrĩgũra mbia nĩ ũkũgũra mbia nyingĩ mũno. Mweri wa gatatũ naguo? Mweri wa gatatũ rĩ, kwĩna International Mother's Day na kwĩna Women's Day. Hau naho rĩu mahũa mathiaga wega biũ kwanja rĩrĩ rĩa pink nĩyo Yendekaine Rĩa mũno. Atumia. Ĩĩ. Rĩrĩa tũrakorwo tũkiuga nĩ gũkũngũĩra atumia, nĩ gũkũngũĩra manyina maitũ na arĩa magĩtũciarĩire ciana. Ihũa rĩa pink. Ihũa rĩa pink. Ĩĩ. Mĩ naho rĩ, athuri kana tũtigũragĩrwo? Athuri ona matiheagwo mahũa mũno. Nĩ kũrĩ international ĩtagwo Fathers Day. Fathers Day. No nĩ ta mataheagwo mahũa mũno. Ndikwenda kuga nĩ gũte, Ĩĩ. no matikoragwo makĩheo. Matiheagwo mahũa tondũ ona thoko ĩyo tũtimĩũĩ atĩ nĩ ĩgũragwo mahũa mũno. Hĩndĩ ĩno ya Easter narĩo rĩ, mweri wa kana rĩ, nĩ andũ nĩ makoragwo makĩhũthĩra mahũa hihi? Tondũ niĩ ta kanitha Ĩĩ. nĩ njũĩ Mahũa nĩ mahũthagĩrwo. Easter rĩ, ithe ti mũhonokia wariũka? Akĩriũka. Ĩĩ, tũhũthagĩra rĩu rĩa yellow, everlasting. Haha nĩho wendo, Ĩĩ. wendo wa gũtũra wĩ haha. Ĩĩ, wendo wa gũtũra wĩ hau. Bwana Karemi, hĩndĩ ĩrĩa ndaneo ihũa rĩ, nyambaga ngarĩnungĩra, no ndirĩ ndamenya kĩrĩa nungĩraga ũguo niĩ. Nĩkĩ andũ makoragwo makĩnungĩra? Nĩ rĩkoragwo na gacenti keho, nĩ rĩnungaga wega mũno. Kwanja rĩrĩa rĩhingũkĩte rĩkahingũka biũ rĩothe rĩ, nĩ rĩnungaga wega mũno. No kwĩ mahũa mangĩ metagwo scented roses. Macio na rĩtarĩ ihingũku nĩ ũkũigua rĩkĩnunga. Nĩ ihũa rĩna kamũrukĩ kega. Kamũrukĩ kega, kamũrukĩ kega biũ. Ũguo mwĩroreri wakwa nĩ ũrakĩona mahũa, no ndĩrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria mahũa mega biũ, mahũa makengete gũkenga, na nĩkĩo ũrona nani ona mwĩhumbĩre wakwa ũkengete gũkenga. Ndũkanjũrie nĩrĩ, nĩ Valentine tũrarĩrĩria, na tũgũciarĩrĩria na wendo mũnene harĩ ũrĩmi witũ, tũgũciarĩrĩria na wendo mũnene harĩ maũndũ marĩa twĩkaga ũrĩmi-inĩ witũ rĩ, no tũkũgacĩra. Tũgĩcokereria rĩ, tũmenye hihi mahũa marĩmagwo atĩa, maharagĩrĩrio atĩa mũgũnda-inĩ, na matungatagwo atĩa nĩgetha rĩkiume rĩna ũraihu ũrĩa ũigana ona kĩongo gĩkĩ kĩragĩthiĩ thoko. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria.